Good, thank you. Nĩ twacoka Mheshimiwa Kagucia. Mheshimiwa twĩ rĩera-inĩ nĩ twacoka na he mũndũ anjĩra atĩ makadamia maragũrwo ciringi 10 kahũa taguo na nĩtuona Mheshimiwa Gathoni wa Mũcomba hwaĩ arĩ gũkũ nĩ aratetire mũno Kĩrĩrĩmbĩ arauga kũrĩa Rift Valley andũ maigĩrwo ciringi bilioni 4 cia kũgũrĩrwo mbembe no gũkũ Gĩkũyũ-inĩ ona ndururu gũtirĩ na nĩ mwakĩtwĩrĩte ũhoro wa GMR Mheshimiwa. Itanaingĩra hau no mbere harĩa andũ marandirikania he mũndũ ũrandirikania mũrata witũ twĩtaga wa Timia o kũrĩa Tambaya nĩ arandirikania ngwete ũhoro wa barabara ya Kaheti na ngwĩciria nĩ ndagweta haha na ndauga atĩ rĩrĩa president arega gũka nĩ atwĩrĩirie ũhoro wa barabara ĩyo na already nĩ tũthiĩte na tũgeka estimates na tũgathondeka estimate ciao na tũgatwara kwa ministry nĩguo nĩ gũthiĩ kũrũmĩrĩra kũu na wĩra wa gũkĩrũmĩrĩra barabara icio ũkoragwo ũtarĩ mũhũthũ nĩ wĩra mũritũ na nĩ wĩra ũtĩkaga ihinda koguo nĩ ndĩrarũmĩrĩra na nĩ ndĩratwarithia koguo watimia nĩ ndanyita ũhoro ũcio arĩ nake ũngĩ wĩtagwo Jennifer kuma kũrĩa Kaharo nake nĩ andirikania njĩra na ndũgakĩriganĩrwo nĩ kũgeta ũhoro wa bataraitha Mheshimiwa ona nĩ ngonete ĩyo koguo ũhoro wa bataraitha naguo nĩ atĩ rĩrĩa president erĩga gũka kũra mũkũrũ-inĩ nĩ kũ twamũrĩire tũkĩmũria president bataraitha nĩ ũrekire wega nĩ kũgũithia tondũ naririkana okire agũithia bei oro ũguo kuma 3,500 akĩmĩgũithia gĩũka 2,500 na ngĩmwĩra president rĩu nĩ ũragũithirie bataraitha nĩ ũrekire wega ndagũthaitha ithuĩ andũ a mũkũrũ-inĩ tũthiaga kũmĩgĩra thakana kana tũgathiĩ kũgĩra kũrĩa Nyĩrĩ taũni kana tũgathiĩ kũgĩra kũrĩa Karatina na ti Nyĩrĩ taũni Kĩganjo ngĩmwĩra tũteithie kwambĩrĩria depot itũ gũkũ mũkũrũ-inĩ na president nĩ aratwambĩrĩria depot mũkũrũ-inĩ na tũrambĩrĩria depot ya mbere kũrĩa Icamara factory nĩ tũrenda kũhingũra depot ĩngĩ harĩa Thũngũri factory koguo tũkorwo na Icamara factory na Thũngũri factory no thaa ici ira tũhingũrĩte nĩ Icamara na tũracoka ningĩ tũrauga atĩ arĩmi arĩa me thĩinĩ wa factories no maondage bataraitha ciao factory ĩgathiĩ ĩgatwara voucher ĩmwe ona ũtuĩka ndona mũndũ gwĩtwo Daudi kuma kũndũ gwĩtagwo Kĩo factory akĩnjĩra matirĩ marahota gũteithĩka although ndinamenya nĩkĩ kĩratũma factory ya Kĩo mage gũteithĩka na factory iria ingĩ nĩ ndĩraigua makĩhota kuona bataraitha na njĩra ĩhana ũguo the only challenge ĩrĩa ĩrĩ kuo na nĩ ndĩrerire waziri wa Ngirigaca na nĩ ndĩrerire governor ona deputy president no ndamwĩrire weekend nĩ ũhoro wĩgiĩ bataraitha ĩrĩa twĩnayo thaa ici ndĩrerirwo yũkĩte CAN na yũkĩte ya top dressing na andũ marenda ya kũhanda koguo ũcio nĩ ũndũ tũrarũmĩrĩra andũ aitũ ũndũ ũrĩa ũngĩ naguo mũranjĩrire na ndĩraririe na PS wa Ngirigaca thĩna nĩ atĩ ndamwarĩirie mathaa-inĩ ma thaa 7 akĩaya ningĩ gũthamio hwaĩ-inĩ ũrĩa ũrarĩ PS wa kũrĩa Ngirigaca twaririe nake na tũgĩbangana na agĩthamio no ningĩ ũrĩa nake ũrokire tũgũkĩaria nake tũkũrũmĩrĩra tondũ andũ nĩ manjĩrire mũkũrũ-inĩ matinyitĩte voucher cia kũhanda cia bataraitha ya kũhanda manyitĩte ya top dressing na nginyagia voucher ciao nĩ expired nyingĩ nĩ maũndũ digital koguo nĩ tũkũrora nĩgetha ministry generate SMS ingĩ cia bataraitha rĩu ya kũhanda na nĩgetha nayo pia ĩrehwo koguo maũndũ macio nĩ tũrarũmĩrĩra na nĩ ndĩramandĩkĩire nginyagia kũndũ guothe matũra-inĩ mothe ndĩramera ũhoro wa bataraitha ĩyo koguo wa mbere njuge nĩ tũhotete gũkorwo tuoete ikinya rĩu inene makĩria rĩa kuma rĩu Karatina Thagana na kũrĩa Kĩganjo tũkahota atĩ bataraitha rĩu ĩrĩ mũkũrũ-inĩ rĩu kĩrĩa tũraria ũhoro wakĩo nĩ voucher na nĩ bataraitha ĩrĩkũ yũkĩte koguo maũndũ macio nĩ tũrarora twarehe ĩno ĩngĩ ya kũhanda tũkwamba tũtware harĩa Thũngũri koguo ũndũ ũcio nĩ tũkũruta na nĩ ũndũ mwega na ndĩrakena tondũ ũhoro ũcio twaria kũrĩa mũkũrũ-inĩ president nĩ augire ũhingũrwo thĩinĩ wa bũrũri wothe bataraitha ĩkorwo ĩrĩ available at the lowest level possible ĩtuĩke devolved na harĩ ũndũ ũngĩ tworirie harĩa mũkũrũ-inĩ harĩa Kariara nĩ ngwenda kũgweta wa bata mũno tondũ nĩtwerire mũnene wa bũrũri etĩkĩre kũhingũrĩra andũ arĩa makinyĩtie mĩaka 70 nĩgetha mandĩkithio rĩngĩ thĩinĩ wa Inua Jamii cash transfer andũ mbeca cia andũ arĩa akũrũ na njuge president nĩ ekire wega mũno tondũ nĩ augire hau akiuga nĩ ekwandĩka andũ rĩngĩ upya na kwaria ũhoro wa ma nĩ atĩ thutha ũcio president nĩ acokete rĩu agoka akahingũrĩra mĩrango ya kwandĩka andũ arĩa makinyĩtie mĩaka 70 na ta mũkũrũ-inĩ nĩ tũrandĩkire andũ makĩria 4,000 na tũrarĩ na angĩ makĩria 3,000 rĩu koguo twĩna andũ magũthiĩ gũkĩra 7,000 arĩa tũrandĩkire kũrĩa mũkũrũ-inĩ na nĩ twamateithirie mũno tondũ mathire kwandĩkwo mũthenya wa mbere ngĩona handũ hatirĩ na mũbango mwega tondũ mathire kwandĩkwo mũthenya wa mbere maikarire hau nginyagia ũtukũ kũkĩgĩa nduma na andũ 300 matiandĩkithirio makĩinũka matarĩ andĩke ũhoro ũcio ngĩthiĩ ngĩwoya kuma mũthenya ũngĩ ngĩthiĩ ngĩandĩka makarani
makiamberia guka kwandikaga andu acio gutire kituo kingi kiandikirwo andu magikiria thaa 7 andu a Mukuru-ini marakoragwo mandikitwo na makainuka ona moka mari andu 1000 marandikagwo na makainuka riu wira ucio ni wakirutikire na njira ria yagiriire na ni wira mwega na no turacokeria mugathe munene wa bururi tondu wa gutwandikira arimu riu Mukuru-ini turoirie arimu tothe tutigitie arimu anini muno a primary aria matari marandiku anini muno matangikinya arimu 11 nio matigarite na oni ndiramethera uria megukingira thiini wa gukiandikwo nigetha turikanie na uhoro wa kwandika arimu thiini wa Mukuru-ini tondu andu aya ni wira mandumire na riu ni manduma wira ni kuthi kuruta hatari na itheru na ni ndirenda kuhakikisha gutire mundu ono wina namba ya TSC ugutigwa atari mwandike na koguo andu a Mukuru-ini hau mukorwo mukimenya ati ni tukumurorera maundu macio na njira nene riu njuge uhoro wigie kahua macadamia na indo iria ingi ciothe na tariu ndirerwo ati for the first time in history turagura macadamia street-ini matie mendio barabara na riu ni marendio barabara ni uria magirwo kiene so maundu macio ma cash crops citu ni mararorwo makiria na nyambe njarie maria ngumenya makiria ma kahua tondu macio ni ngoretwo ngirumirira makiria tondu ni tukoretwo tukiuga muno ati kahua gaitu na andu aria twekaga campaign ma kuririkana uria ndaugaga kahua gaitu maita maingi wona kauma haria factory-ini na ti maita maingi uria gukoretwo kuhana ni ati kahua wona kauma haria factory-ini wona gathie nducoka gukona ringi na gaticoka gukorwo kari kanyu ringi kahuthagira ritwa rianyu no mutingi ka access haria gathie koima gatuikaga mali ya mtu mwingine na riu uhoro ucio ni tuhotete riu gucenjia watho na uria tucenjetie watho ni kuga ati mundu uria uri miraga kahua ucio tu uri koragwo ari mwendia na mwendia tu uri koragwo ari muguri tondu thaa ici uguo gukoretwo ati kambuni no ithatu tu Kenya na kambuni icio ithatu nicio iguraga nicio imarketaga nicio ciekaga grading kana capping nicio ciekaga marketing na nocio ikoragwo iunite andu ame thogori ya kahua kuria Nairobi Coffee Exchange ona kotiu ati marekere nio mami controlaga na njira nene ugu andu aya ti arimia kahua na ona ti anyu ya kahua no nio magunikaga muno na magacoka ningi makauma hau no macoka magoka makagura kira mekaga no ritwa macenjagia ikano anyita agekira kabuti kange oka kugira kahua kuria factory ri kuokaga na haro na ndotono kuokaga akamugayania agoka koya group ino akamihorithania neno kumwatura muhuranaga ni mugatigwo mukihurana kahua kanyu gagathie riu mwi hau haro-ini icio ri na haro cia na ungirora nginyagia campaign cia kahua ikoragwo na mbeca nyingi rimwe nginya gukira iria twekaga cia mujumbe mbeca icio ciumaga kuna andu acio matire mbeca mari kura gicagiti andu me mbeca maramenyeka na mbeca no ni kuri kuria marutaga marehagirwo mbeca na andu aria mararuta wira uyu wothe ri mahendi kuota mao mari kuria Jeremani ikano ranyita riu ri ni turakena ni tondu wa mubango kana mutaratara uria thirikari iroya wa mbere ithu ta bunge ni tuwete makinya na tugekora kwagirire tugacenjia watho wa keri ni munene wa bururi kana president witu ni acokete akahe deputy president wira ucio wa kurumirira uhoro wa thoko ya kahua na ni ndirakena tondu taru ni aranjiraga tukiaria weekend ati already ari na andu akuma kuria America maroka na ni uronire mena ambassador wa America muthenya ungi kuria Karen ni aranjirire mundu gwitwo ambassador wa America ni ahotete kumethera thoko nene muno kuria America tondu thaa ici makambuni mara mari Jeremani no moka makagura kahua gatuika kao agacoka gathi gatukanĩrio kuria Dubai gakablend na kahua gakuma kungi na kungi guthondeka kau kangi na gutire handu kahua gacoka uthio ukore ati karendio ni ga Kenya gathi na kuru gathi gakuma kundu kungi na kaheagwo maritwa mangi riu ni aronire uria tukota kwendia kahua kuria America directly kuria andu aria mendagirio ni andu a Jeremani nigetha riu twithu twendie kahua direct kagie mbeca no wakamuida tukinyite hau no nginya tukorwo tukihurwo na makumbi maingi muno tondu andu aria mararutaga wira maturite maurutite kwa ihinda iraihu muno na ni maũĩ muno ni mo makatels na nikoraiguire deputy president akiuga kumahura maya ti undu uri raithi na auga uguo andu angi marathie marahanyuka ngatheti-ini marauga ni araremirwo no ndireciria acio marandika maundu macio marakorwo mahetwo mbeca no cartels icio no uhoro wa mani ati ti uhoro muritu na ndwari muhuthu na gutire hindi twagwita ni ukuhutha no maundu maria maritu nimo makorwo mega tona mona watoria mokaga na utoria munene na magoka na benefit ile iguru koguo tuthiete gukuhinya haria biu tukwiriria handu hau na tutire kuraihu muno na koguo ni tugukorwo twina uhoro ucio wa gugitwara kahua gaitu directly kuri thoko
nigetha kugĩe na mbeca njega. Brokers na cartels. Rĩu rĩ brokers na cartels rĩ nĩ maranyita kahũa karĩa mendeirio already. Ndikana ũranyita. Kana magakorwo makĩhenania atĩ kwĩnako menako matendetie. Ndikana ũranyita. Na maita maingĩ kahũa gaka makĩnengerwo makoragwo marĩhĩtwo mbeca. So what are they doing? Rĩmwe nĩ kũnyita maranyita mbeca makaga kũrekereria makauga matiendetie kahũa. Matiendetie kahũa. Rĩu rĩ haha nĩho tũraririe na Deputy President tũramwĩra thĩinĩ wa budget ĩno ĩroka rĩ nĩ tũthondeke kĩgĩna gĩa kahũa o ta ũrĩa kĩu kĩngĩ gĩathondeketwo kĩu kĩragwetagwo haha nĩ andũ angĩ makaria ũhoro wa mbembe na maũndũ marĩa mangĩ. Mbembe nĩ maigĩirwo mbeca. Ti atĩ nĩ maigĩirwo mbeca nĩ maretherwo mbeca. Kana ũranyita gũtirĩ mbeca cigĩtwo tũtirakĩrĩo kuo budget-inĩ. Budget ĩgĩthondekwo gũtirĩ mbeca iraigirwo cia mbembe na ndũkahenywo nĩ mũndũ. Gũtirĩ mbeca iraigirwo cia mbembe. Mũnene wa bũrũri nĩ kuuga araugire nĩ tũkũmwethera mbeca nĩ igwethwo no kahũa gatiretherwo. Ndikana ũranyita. Rĩu ũcio ũrakwĩra atĩ mbembe nĩ iretherwo mbeca rĩ niwe wagĩrĩirwo gũkorwo agĩthiĩ kuuga ona kahũa nĩ tũgethere nĩ atĩani rĩu no nyambe ni rĩu takagucia rĩu ni ndĩ mũmbunge wa thirikari no njuke anyambĩrĩrie kũrĩra atĩ nĩ kũrethirwo mbeca cia mbembe na nĩ kũrethirwo mbeca cia igwa na itinethwo cia kahũa. Ndikana ũranyita. No njuke haha kũrĩra ũguo niĩ tondũ nĩ ndĩramenya ũrĩa ndĩreka rĩ nĩ ndingĩũkaga kũrĩra ni kĩrĩa ngwĩka nĩ gũthiĩ kwaria na acio anene. Ta rĩu mũthenya wa Wednesday rĩ ngatinda na president. Na ti Wednesday peke yake. Wednesday, Thursday, Friday ngakorwo ndĩ nake icera-inĩ rĩa gũthiĩ kũrĩa Turukana kũrĩa Rũndua. Na niĩ ngathi na president ũikarĩte nake ndege-inĩ ũguo haha kwa haha agakorwo ikarĩte haha nani njikarĩte haha. Rĩu ndĩrabatara gũka kũrĩra haha harĩ we atĩ ngwĩre atĩ tũheo mbeca cia kahũa kũrĩa kana ndĩrabatara gũthiĩ gũikara thĩ na president ndĩmwĩre ndeto icio. Wewe wĩna access ya president nĩ kũrĩ matarĩ. Rĩu rĩ weka ũkĩrĩ mũjumbe na ndũkĩrĩ na access ya president rĩ wacagũrirwo nĩkĩ? Tondũ gũcagũrwo wĩ mũndũ ũrĩa ũcagũrĩtwo kũrĩa ũcagũrĩtwo ũracagũrwo nĩgetha ũthiĩ ũrũgamĩrĩre andũ acio harĩ mũnene wa bũrũri harĩ mũnini wa bũrũri harĩ andũ a budget harĩ ma ministers na kũrĩ andũ arĩa angĩ. Rĩu rĩ ũngĩcagũrwo ũcoke ũremwo nĩ gũthiĩ kũringaringa mĩrango ĩyo ũingĩre kũu rĩ ona ũrĩ na gathĩna ndũbataire gũkorwo ũrĩ hau. Rĩu koguo ũhoro wa ma nĩ atĩ ithuĩ tũrĩ atongoria nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ gũtindĩka maũndũ maikare ũrĩa marabatarĩkana. Na rĩu ni no ngwĩre ũũ mwacimwa tũkĩrĩkia ũhoro ũcio wa gwetha mbeca cia andũ a kahũa cia andũ aitũ a kahũa ti wĩra atĩ tũtaramenya nĩ ũrabatara kũrutwo na ti atĩ nĩ wĩra tũtararuta. Already mũcemanio ũrĩa twarĩ naguo kũrĩa Karen kwa Deputy President na twarĩ ambunge a kũrĩa guothe kahũa gakũraga nĩ twarĩkanĩire na tũkĩiguithanĩria na Deputy President akĩmake declaration hau ũguo ona akorwo hihi mũtiakĩmĩtangathire akĩmake declaration na akiuga wakorwo macartels maya nĩ megũthiĩ na mbere na gũtũgia na ũhoro wa kahũa rĩ tũroya kahũa kau gothe tũgatware kũrĩa Dandora twĩna makĩria ya ĩka 52 cia warehouse. Kahũa kau tũgũkoya gothe tũthiĩ tũgatware Dandora gaikare kũu na thirikari ĩrĩhe mũrĩmi wa kahũa. Ona thirikari yarĩha mũrĩmi wa kahũa na kũrĩhwo na mbeca njega rĩ kahũa kau gaikare na thirikari. Rĩrĩa thirikari ĩkona agũri rĩ ĩthiĩ kendie na wona yakendia mbeca iria igakorwo igũrũ yũke nengere mũrĩmi nĩ kĩngĩ kĩu na tĩtagwo GMR. Rĩu rĩ niĩ njũĩ ũguo na ndarĩ hau mũcemanio ũcio rĩ nĩ ngũkaga kwambĩrĩria kũrĩra kweria atĩ thirikari nĩ ĩregete o rĩrĩa ndĩramenya wega ũrĩa twaririe. Ndikana ũranyita wĩra wakwa nĩ gũka kwĩra mũthikĩrĩria ndĩmwĩre ũguo nĩguo twaririe kũrĩa Karen ũguo nĩguo twaiguithanĩirie. Deputy President nĩ oĩ ũguo nĩ akomitĩte ũguo na kũra budget-inĩ na tũthiĩ twethe mbeca na ithuĩ tũkĩrĩ na budget. Ndikana ũranyita ĩna budget ĩna ndĩndĩ nyoro ĩni rĩu akorwo nĩ mbeca icio tũgũthiĩ gwĩka atĩ tũgũthiĩ kũiga rĩ ithuĩ tũthiĩ tũige kũu mbeca icio cia gũteithĩrĩria ũhoro ũcio nĩgetha gũtigatuĩke kwĩ handũ mũrĩmi areka atĩa arahatĩrĩrio na ũhoro ũcio tũgũthiĩ na mbere na kwaria na kayũ kanene na to nginya tũrĩre bana ithuĩ tũrĩ andũ a kũheana instructions tũrĩ andũ a kuuga ta rĩu kĩroko no igũra ndaria korwo nĩ ũgũthikagĩrĩria kũrĩa Inooro radio kũheana instructions nĩ kwaria na ũrũme ndera kidiki ndamwĩra tiga itherũ rĩu mwĩ narĩo andũ arĩa marĩ kũrĩa aramwĩra marahũrwo kũrĩa no nginyanagia mũrũgamie haro icio mwende kana mũtiende na njĩra ĩrĩa yagĩrĩ na ihenya mũno maramoja tondũ rĩu rĩ tũgĩcagũrĩtwo nĩkĩ tũcagũrĩtwo nĩgetha tũkorwo tũkĩrũgamĩrĩra andũ arĩa matũcagũrĩte gũtetera andũ arĩa mamũcagũrĩte na rĩu andũ aitũ kũrĩa magĩkwa kũrĩa aramũrĩ no tũkorwo tũkirĩte kweri no kaĩ nĩ mwakire mũno ĩ ndikana ũranyita icio nĩ hĩndĩ mwacioerera tũciarĩtie mũno haha atongoria nĩ hĩndĩ mwerera ndeto cia Ramu
no sawa murabite kwaria mangi atiriri media turayugaga Ramu kurathi gikuyu kirakirite ki nginya hindi ria mheshimiwa Kimani Wangũnji umire na ndeto cio gucoka ningi gwikirwo no ni wega tondu ni muragicioereire mheshimiwa Kagucia atiriri ukiugaga uhoro thikiriria nduwe ni ndikaraga Ramu ngiumite Ramu ni nugamagirira andu a mukuru-ini uraigua cia mukuru-ini thini wa bunge ya bururi uraigua cia mukuru-ini ikiritwo itikiragwo no riu tondu atongoria Ramu ni marokire na turaikara thi nao na maratuhe uhoro na maratuhe ura guikaire na makwenda riu ni tuwerere uhoro ucio na tumateithire he mwiri twitagwo Muthoni wa Marufu the women rep wa kuria Ramu ndimwe Muthoni wa Marufu ni araruta wira mwega muno tondu na ni tuikarite thi nake agatura riu otherwise ni ndiukagirira Ramu ni njukagirira mukuru-ini ndikananyita na nicio twaragia no riria twaikara thi ta atongoria na twarora tuona haria haragwo kana haria haragia thina ri ni wira witu gwika atia kugweta na kwaria riu koguo ri nikio waigua tukiaria tuheanite instructions uria wira ukurutwo ti kurira ni ndi mujumbe wa thirikari ni ndingirira ni mheshimiwa gohoro na nao ndirakirwo haha mwena blame game here blame game there cartels who are these name the cartels gohoro mheshimiwa kai andu hinya atiandika andu matathikagiriria ni mathikiririe uria mundu gwitwo governor Cecily Mbarire aririe kuria kigomano-ini gia kahua Meru amagwetirie othe one by one akimagweta akiuga uyu niwe uguraga kahua uyu nake niwe marketaga uyu nake niwe wendagia uyu nake niwe uguraga na akiuga ino yothe ikoragwo iri kambuni imwe mokaga na tufuti twa blue kiroko thaa mugwanja moka na twa yellow thaa inyanya magoka na twa green hwaini makarikia na twa red murimi akona thina ikana ranyita riu koguo ri ni magwetirwo hau othe na muthenya na tuguga ukiaria cia kahua ringi no tukimagwete ya hari ingi no ngurehere marito mau mothe na makoretwo makiri thiini wa control pia ya andu a siasa riu koguo ri nkio turauga atire tukugutha cuma riria ri hiu nigetha wira ucio wa kahua turikanie naguo orotene na ni rakirutwo na ni ukurutwo riu koguo andu a mukuru-ini o ringi andu aitu a Nyeri andu aitu a Kenya andu aria meguthikiriria ruga ino itu ya Gikuyu andu a Mount Kenya othe ndimwire thiini wa utongoria uria twi naguo ithu tutiri outsiders na tutiri nja turi thiini na thirikari ino ni itu na tunyitiriire na tukunyitirira kwagiriire na thirikari ino ni uturutira wira na njira ria yagiriire na no nyende kwira andu matige kuona ari uru president agithi gwetha support kuma kundu kungi o to ria okire gwito Mount Kenya agioka akiona utongori kana agioka akiona support ya Mount Kenya no twende athie nginyagia kura kungi bururi-ini kuria Nyanza kuria tarutu kundakwira turathie nake kuria Turkana muthenya wa Wednesday tugakorwo ku thiko igiri tugaikara ku thiko igiri kana thiko ithatu nginyagia tukorwo twaithirania matura mothe ma Northern Kenya president ni agiru ni gwika uguo please atunyitithania ta bururi wothe wa Kenya na atware maendeleo mothe kundu guothe thiini wa bururi wa Kenya na kuga ati ni kuratwarwo ne kuri tithu turatunywo tondu gutiri mundu tarari ha igoti thiini wa bururi wa Kenya na tikuga ati riu hau handu hagia ngarari na munini wake rona hanini munini wake augo maririe anyitirire mucii anyitirire kuria ngome citu iri nake munene wa bururi nake athia ki advance kana kuria uguo iyo Nyanza andu maramiona hau UDA turoya Nyanza iri yothe iyo ODM na munene wa ODM egutigwa nyitirire mareru maria wiguaga mutwaro ndero we nyitagirira mareru egutigwa nyitirire mareru uguo andu acia Nyanza othe meguka thiini wa thirikari riu mari andu kiumbe matari thiini wa utongoria uria ukoragwo kuo tondu rita riri nirio kiama giki gitu kia UDA gikunyitithania bururi wothe utuike bururi uyu omwe egio muno hindi o Gikuyu mugakorwo ku thengio mheshimiwa kuga andu aria angi a makabira maria mangi ni maroka thirikari tiguo ati riu Gikuyu ni kiauma thiini wa thirikari maroka magatukora tukamonia haria meguikara tondu ithuĩ na ite haya tukinya nundu wa mathaa ni mheshimiwa John Kagucia kuma kuria mukoro-ini na ni wakiri nigetha Njoroge nake agia na ihinda mena Peter Keiro wa Mwangi tabarĩra-inĩ ya kũramata mũciĩ niĩ njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe na titagwo Kumagwa. No, kila kindu. Thabki special. Introducing Thabki in Kamba. Thabki, kwani wamba goyu? Koma lukai tuselewa. If Kamba